kana umwe wi haria witagwo kundu gwitagwo US etagwo mwari wa Zayuni aragenda kumugeithia no tukurwa muti wa kirwe ni mutumia mwega ri ngero murathima na njoke ngigeithia andu baria tukirutaga wira no haria thika kindi hau turutaga wira wa transport na maundu mange maingi koguo ni nguteya Ngai ni undu wa uguo na makiria moguo ngeithie muthuri etagwo Kanyiri akoragwo haha Ruiru Ngai amarathime na tugithikiriria kana tukiarangania ni megurathimeka makiria. Wonderful. Thank you. Right, twari uhoro wa kindu gia bata muno makiria tondu ta andu ni tukuraga iyo na naturally twagiciarwo na urakura ni tuguo he bata uri kwa mundu gutigirira ni arongera value thini wa muturire wake. Nonsense tondu ni njui Ngai ni akurathimite na ona ni andathimite ungigia kana uthiogie kana umuthi kana kau he maundu maigana no we expectaga koguo ngiona kana kau kanyite thutha wa nduku 2-3 wone gatirahinguria maitho thutha wa nduku 4-5 wiki wagageka uguo uthiaga ukuranitie nako ukona ni karambia kuhigura gatwarithia kanyamu uguo ni uranyita uri tukaga twana milestones exactly koguo utufataraga kana kau gakorwo no ni karakinyukia kuma ikinya riri ginya riu ringi na in fact yogio mwana ugithi gucerera kana ka murata waku kana ka your sister umuthi ucoke thutha wa mieri 3 wone kana kau he undu gatareka umuragia mwana uyu ni arekona ukaima hau gathi kuona ndagitari to mwana ucio niguo nukorwo agikura agikinyuki agithia na mbere initial ndakuga atiriri kira kirabatina muturire bitu ni atiri ni turabatara gukorwo haria waimiriro muthi uyu ri tiga guikara oro hau kiria wanengerwo muthi tiga gukigoro uguo geri uri ungikiagiria uri ungigithakaria uria kungigia hinya na uria kingithi gikiongagirira value ona thini wa thirikari ni kunya mwitagwo value added tax ati ni wagetha iembe mugunda wagetha iembe mugunda ri we orenda kuritora kigando iri iembe no uri ongerere value ukari oyo no uri tue juice no uri tue kindu kina no uri tinangi uri park urari ongerera value nigetha mundu uri okwonete iembe riri ari rucekiri ari ndagakora riri iembe o riri aronete. The same case with our lives. No sisi ni andu ingi muno tuturago haria twakinyirio twathire tukigwo handu no ura expect kana urerigirirwo ni ukwambia gukinyukithia naho na gucenjia na kugarurira na kwagiria oro na makiria kuria bururi wa US kwi nyamu witagwo kuri state witagwo Iowa ni kuri truck stop nene muno ya marori kuri mathia makana kuri shopping nene muno nimwe ni ndathire ngiingira ku nduka imwe fulani ndathia oguo mundu ekaga video shopping hurukite oro hau truck stop ini na ndaingira ngiingira nduka fulani nduka ongekora ni display to guo cia mithemba mingi muno no ndarora ngiona kesi ni kiandikitwo atiriri for your eyes only for your eyes only. Your eyes only ni kuga atiriri nguo icio ri kana kindu kiu ki display to hau ri nduri hothi ukahutie nduri hothi ati ukegerie kana ni gukuiganira nduri ho ati umenya ni size yaku ni ri ku kana kara kana mati we ni urore na maitho no thome thogora ucoke umenya kana no me afford ko it is not your business to rona atumia maraingira thini kana mwendia wake ingiraga buroti umwakambia kwegeria kuma muico nginya muico ugie bafuria mwire ya jeterera njuke ndegeria magoka makegeria ta ndagika 30 magacoka magakwira ndina njiganira material yawa ti njega ni urendia goro so ni kuri maundu mangi nonsense makuwe wagu ni kuwekira price tag we mwenyewe wikire price tag wikire thogora nigetha mundu akurora oguo ugatiga ku afford on everybody ugatiga kwigerio ni everybody ugatiga gukururio ni everybody ni kuri mutungatiri umwe wegiri ati ungiona andu ere make wokume hamwe umwe ni idol niwe waugire if you see two people work together one is idol koguo ri hindi iria wewe ikira thogora ri ni kugia na kirathi kira kingi ku afford na nigetha mundu akurora ri akona yo dige afford ndigutidanira nake akehera na agakuhera nonsense akona ire tu especially let me talk about ladies aire to nyendete atumia aire tu mekaga uguo wona muire tu ona igoro uguo nerekereria uguo takigigiri gutire mundu tange mu afford gutire mundu tange mukururia gutire mundu tondu ndaikirite thogora wake ndari na value she can be afforded by everybody ndari na value yake ri tiga guthakara na kuhaka maguta gukira nguo njega ndari kindu kingi yongereire ndikantura nyitanira na okay in terms of that kuyoga ni ki tondu physically tukirisa
mundu guciarwo ria kiana we ndo tuikaga waramu no ukiethera uraihu ni wakiheirwo hare wakiheirwo ni maundu mariku maturaria ungiongera thini wa muturire tondu of course ni kuri aspect ya githomo na heado ti othe matanaheirwo guthie but ono tari na githomo gia kuingira kirathi ungikura atia na kwiongerera tondu ni kuri knowledge na wisdom ukura atia tugwika ati nonsense hindi iria wakora tuge ni wahika thiini wa mucii fulani wathi wakora guku ni kwa muthuri waku ni wakinya kuo automatically kundu kou ri kungikorwo kuri guguikara uria kurari utanokari ndurakiri na bata wa guka kundu kou. Oh, your difference cannot, your presence cannot be felt. Your presence ndiraiguikana na ndironekana. No ni kuri andu makoragwo na mundu aingira handu akambia kuongerera kundu kou value. Ugakora hau gite giikarite tio kiago ni gukorwo giikara. Ugakora hau TV ikarite gwa gukorwo giikara. Ugakora na fridge ira iguku ri tio yago no gukorwo iguku. It is upon you now kwambia kuongerera value muci ucio nigetha kugia na difference riria urari kuo na riria utarari kuo na riu kuo. Koguo ona korwo ni nja na we are not talking about utonga kana maundu manene. Ona ko wakinya kundu gwa kuhatwo ri ukira rucini tene nonsense. Oya kihato ta cucu witu uri ekaga hata nja. Reke korwo itheru ongerera value njeo reke gutikage kuma riria nonsense yaikire guku muci ututiona karuhuti guku nja ako ne mwana kiorotagu ambiriria kuongerera value ya kiria wanengererio kimoko-ine maku. Wona tari for example nonsense no thaicio ngigura ngai no ngigira nditi robe kana kuria kungigure ngari njeru aingitogeragira garage wagera garage gwika atia wathi kumiongerera value nigetha ikorwo etoiria ngari ndiragurire hena kindu nguongerera itawa riri nguongerera maguru maya nguongerera chrome ici rimu nonyita ni leather seat exactly nigetha ngari yo yambie riu ona to gugukenia we ona uria wakuniiria ngimikora ri iyo no uria wamuniiria wakuniiria angimikora ekugena ni mundu ndaneire ngari ino yakwa ni mundu mwega no sisi nguwe o wikirite he mundu nginegera rucuri gukana no iri rari yaku amiharukitie akamikira ni ndaruku igugunyarite hana tarire kanwa ka ng'ombe no ni kaundu kanitu karabatarania kuoya mai amithambie na mihure kabathi kanini. You add some value on it. Nwanyita nigetha riri ona mundu akambia kumitigira ona mundu akambia kumuhe gitio ona mundu akambia kumuhuthira na njirere yagirire. Kuguo value no turenda kuongerera tondu wari haria wakinyithio ri tiga kwenda guikara oro hau kinyukia na maundu maya ti tondu ni uhetwo kana ni tondu ni wiri no ni tondu ni wewe hau. You are the one there. Ni selfish no ginya yume na thiini. Exactly. No sisi ndire wabagiriria show ino to no tugikwirore ireri. Ndi hana wo we hanaga. Ndi ariragiri gutumiriragiria. Gutire mundu watengera akenda kuga ndi tha ciga no angimaceragwo ni mabere no ni kumiongerera value na maundu mari oreka na presentation. You know what I'm talking about. On a presentation yaku yo yenye. He mundu no sisi be TV ni hari no address yo wikirite. He mundu urenda kugete mundu ndira kona no sisi jwire yake hana ati. You get the point. Never urogerera nigetha kindu gituke more desirable na kindu gya kwiri uri na makiria and that is what should happen even to all the other areas ya miturire itu. Ako we muciari ongerera value yo ciari waku urarera atia ciana ici ciaku ciaragiria atia atumia aya mahikite gwaku ndiraga na watia athuria kana na kia mahikanitie gwaku how do you deal with them waragia atia nao ni value iri kumongereire kuma mwari murugu ahikania ri ni value iri kuongereire mutumia ucio wokire kana mwiditu ucio wokire gwaku ni atio mucenjetie ni atio mugaruri kana webere waku no kumucuria na gwethaga oru wega-ini tondu kuri andu ngina nonsense makoma mahana refari refari atengeraga agatengera muthenya mugima kana ndagika 90 no kiria retha no oru no ndu refari ni ate wona haria wona handu wakiria thondeke ni kandi ni viringi wabo huwe viringi kwanja ni kwira andu othe ukaimone kiria giatuma nduga ukaimone urieka aguthoyo ekoyo ukathondeka yani wira waku ni ohana rivari na rivari ni manogaga muno of course rivari ni anogaga muno rivari ndugikota ri fit anogaga kunaga tondu wariri gutengera ni gutengera no aratengera agetha uru aratengera akienda iherithania aratengera akienda kurihiria
when nawe value ya ugienda kuongerera you should know whether it is a positive value kana ko devalue or devalue. Surprisingly most of what we are having kana do that na othiko icire ne ko devalue mara devalue urenda ni wiru uraigwira kindu kiu kana mundu ucio kana muci ucio kana wira ucio kana biashara yo kana ona ngari iyo urenda ikiharuruke kiharagane urenda kiharuruke githukane gitoko yani kihane kindu gitangiendeka. But in actual fact we should add more value nigetha gutuike more present. Nonsense ni kuri ngari ngoro yendagio goro gukira ngari njeru tondu uria imenyereirwo exactly tondu uria hana no na ngari njeru ihorithetio ona kabagura ria ngoro umenyerere ona hende turanagira muthiru wetagwo ngigi tutaira na kingamutukorania ati aya uyu angerirwo ino ngari yacoke tari irema kana tari kihara ndoe kufutwo tondu roneta mamba akuroka rucini ageta mutumia ageta ciana na neiba mundu nyundo yake ngari kuku mubai magutha guthe yani ko devalue kindu kiu no ni kuri kanyamu gakuru mundu wetwo nonsense ukeroragira okona oh my goodness I love this thing keguria tiriri sense ya kuongera value kana ya kumenyerera na gukinya handu yumaga ku is it kindu ukuria ni personal initiative kana ni mirere kana ni mikaranirie tondu andu ni tofauti na no mwerwo hamwe ucoke mundu atana differently tondu he andu matoi kumenyerera indo completely they don't add mundu akiuma hau mogacoka square mukagura tota ona andu aria me nyumba magokomborithia he tenant ongiingira akiuma I understand how gutire kindu takaripea nyumba iyo na thiega ndakana cenjira kuhana tondu he mundu wihakagira rangi wake he mundu wikiraga ndo iria arenda ndiriiga gucenjia he mundu uguraga nginya tapu ya nyumba ndoi kuria yathire niguo where the culture yumaga culture ono waba ukarigwa atiriri ona niki arekaga neno haha gigakinya ri niki arethaga. Let me tell you what happens. Maundu mangena maingi muno nonsense ni personal ni wewe binafsi no ukoro umeta kundu gutari kihariro no we mwenyewe wikire kihariro we mwenyewe woe makinya magutuika tiga gwika uria cucu wanywekaga. You have to do things differently tondu we ndukiri waereo na we riu niwe wiho. He muiritu mwe witagwo medium favored wa kuria akora kuria Takoma ajiriria atiriri hindi mwe tukiarangia akinjira ng'ang'o ngiandika ungihe andu eri wira umwe muthomu no mutari muthomu umere mahate haria no uri menya haria hatirwo ni mundu muthomu. You know I was shocked that heka undu ndamwirite akinjira gutithia goguo no ne ndirikanaga oguo ati nonsense ngira mundu muthomu athambia indo na mundu utari muthomu na ndiga githomo ni kiuru kana ni kiega kana whatever no ndiga haria hekitwo ni mundu muthomu no kumenya giki gikombe githambio ni mundu muthomu tondu muthambirie wake na mwikire wake wa maundu ri to gikombe athambirie wamuhia we athambirie gikombe no we to gikombe athambirie akehura agekurumania na akiga haria kiagirire acoka arikio guo ri ahura sinki na horia mai no ni kuri ungionire gikombe agithambia acoka we wira wake uma guthambia gikombe peke yake. Nonsense nowadays maundu maria turona maundu very funny uroya food ukamwira ngwenda guthondeke kanyamu gaka guthondekere nyumba wona wathi ni athondekire ni wega no wakora haria arutire wira ri ukarigwo na kabangi kariro ria harari tondu na nginya ni athukire na interfere na hau tondu ndanongerera undu ucio ukumwirite eke value ndanawongerera value ndanawongerera thogora ungi mukiru ndanawhe thogora munene ni handu hau ni harafondwo nginya ni giko ni harafondwo nginya ni ngi ni harafondwo nginya ni ndomba nginya no ukore nginya njagathi hau tondu hena gituro giacio na ni hatugira hari maundu mangire makuona ukaraka afford station yo ihori no ya affordwo ni anybody no ya affordwo ni anything. Can you leave it wega gukira urio hakorire na hongererwo undu mundu ngiangirire okiorie no uragutumire nguwe yo no urakuhakire ndwara icio no uragukindire because talk jwiri tu arathondekire hena undu ngiarongereire extra mile. Exactly. Wow. Murari wa kama titu wajina mbere kwa rigoro wa kuyongira value thini wa muturire tondu to wika maundu ni ureka maundu na kindu wito excellence kana na kihariro kiria kiagirire mundu angiona wira uria warutanie kuga nonsense arari haha na tugithiaga na mbere negeri muhotani witu hari thini wa *283# wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 na gucagura between box number 1 to box number 6 na wakorwo ri muhotani wa shekeri ginya ciringi 500 ni *283# 70 to 1000 Kenyan shillings na
gucagura between box number 1 to box number 6 no gakorwo ri muhotani bitu wa ginya shiringi 2,500 tondu cekeri iria ithini wa gathanduku karia ukuoya nicio ugukorwo ugikiehotanira kana no ugukorwo wi muhotani wa cekeri icio ciri hau thini nithi tugagithii na mbere na ndereti itu rucini ruru rwa umuthi ni ukinyukagia ikinya riu ringi. Do you do the extra mile? Na ti tondu ni wiritwo ni mundu, ti tondu ni urarihwo wega, ti tondu he mundu urakwirorera, tondu maundu mangi ti he mundu uragu supervise na ngunda turehe Bishop Ngash horo hakinya ni mawira-ini na ni mawira-ini across all over tondu kaingi ni tuonaga andu aingi hihi magikinyukia makinya na ihenya muno thiini wa wira wao na maybe ona ugeringithania uri urakinyukia makinya kono raheo promotion ungimu compare muthomere wake hihi na andu aria aratiga thutha ugakora magithomo na matigananitie. Exactly. You get what I mean? Yeah. Undu uyu ni apply muno mawira-ini tondu kaingi ni tugaga ni ndikuruta I want to go an extra hour but arakindiha igakorwo a catch 22 no ni undu uyu ni apply muno mawira-ini. Yeah, it is happening na nikoro na gina na ona tiga mawira ona mabiashara tondu ti mundu othe wandikagwo na in fact na nikiona na ginya kwina mawiru muingi ugo thini wa society tondu mundu ni akwenda kurona ni tondu he makinya wa kinya mbere wake na areteka na arerere you're going the extra mile. Exactly. No ni atiriri hindi waikio thini wa office yo waigira thini wakana wira ucio waheo nonsense. How are you? Why? Number 1 wa bebe yure niki kiratuma beki uyu onko reka ni mushara umanya ati no ukariho tondu ni wikire ura wagegwo ni gwe no wika ni urokire na ni wikire na ni urutire wira no ni atiriri apart from guthondeka kuruta ogwo wirirwo ri ni urakinyukia ikinya tondu ni njiraga andu atiriri na niguo njira ona andu aria njira mundu akorwo no waikio thiini wonduka undu niguo wikaga ri umenye makiria wenjere umathire information read the books, listen to people who advance mari better waku nigetha hote gwika even to an excellent to perfection kugashirithio ndu exactly wona ko ne biashara iyo waiga non easy uraigirwo biashara handu ha biashara ekureri ni guthire rathira kana handu ha kuongerera customer ri ni kura marora. It is so funny tondu reke ngwire na nijue biashara ti cia andu othe no he mundu neagwo biashara ithondeke akaneo ginya customer akaneo wira murugamu mathabu mekagwo uhinguraga thaa cigana ukugwira kina kuria muhamieri na tikurigwo fine kuri aspect ya kwenda kumenya no mundu ucio utiri undu angiruta ni kigitumi most of them are lazy na mena kiundu kingi mena kio thiini wao mundu ucio na biashara eno ego aigirwo kana aneirwo ri ona daima na bata wayo ringi ni gucukumirirwo ringi ni gucukumithio ni muthuri akana ni mutumia wake tondu ginya kuri athuri maraikio mbere ni atumia ao akarega gukura mutumia na bata nawe agakiri gugucukumithia we ukarega akoya runi agagupampa. I'm telling you these women, you guys, you are doing great. No andu aria murekira ri ni andu tuhone yani ni andu ono tangihota kuma mekuru ni ndimeta mikuru voi ni andu mundu ucio dangicenjia dangikura na ona ndona tarateithika na we wa mwikira maundu macio mothe nigetha rucio ri biashara no wamunengere no ingirathie imwe rucio kore ciigire kana emwe na nuthu kana ithatu no wona waikara haraihu ukona ai ona ni thimu ndiramukira thimu gukira indamukagira cia customer cia complaints ora kurathie na mbere in fact ni kuri andu ginya ungicenjia tareke ngwire nonsense kwi mundu ngenagera biashara ona kwage gukamenyekana ndukoragwo ho riu ni undu wa value ria miongerera kwage gukamenyekana nonsense ni imire hau tondu ndoya andu matihuraga maingi thimu ni gukongratulate aingi mahuraga ni gukuria niki ndathi haku ndekanio ndinagutirwa wira mwega you know no ni kuri mundu kana muiritu kana mutumia bandikagwo handu gukagira ona makiria search that andu matiririkanaga kuria thutha ukona customer ciongerereka mundu ucio ni atureinitwo ni onetio tarihe mundu mwe ndahete kabathi kamwe ndagurite hindi imwe ngari yo ndamunengera ati ndanduko ithe ni ndereba ani ndanduko ithaturi no nginya thie ngeresi no ni ndo ndaikara sterling-ini nguthie ta wiki igiri ite ndahutia garage tondu mundu ucio andu angi moko mahana acid moko mahana ta mena acid nonsense mundu ucio ahutia kindu nonsense gukinginya muiritu ngiandika gwaku thani ithire ni kuraga o iria nyita ni guire
ukiinuka riko kanobu ne gathu ukarigwo kanobu gakwa kia gasi ri niki na no gukahiuri ugu na ke hau miaka 3 ri niki gwikanaga wirite mawandikitwo gwakwa ni mutumia wakwa rimwe jaga iguru agwire na mak yo tamenya mama iguru benda atia muigaga ngabithari shelf araiza iguru anyite na ndamenya mwe hatithite hau ruthingine agwire nayo kou. You can imagine what kind of an action is that, ni tondu mundu ucio ndareuria ati ndaramaka we arahuthira ni oro uguo yani kunigetha muico kinyia rihu ndari vari arongerera no ni kuri mundu nonsense ungiandika nginya nawe ukonaga this lady is doing something na we mutumia ga congratulate maid ugakora nginya mahua ona ni arakora mamu na ukana ihua rina you get the point mamu na ukana kina mamu na ukana ri arongerera value hado hakagira hagapendeza hakendekeka ndikananyita hakendeka ona gukira uria hari tondu ni akinya ikinya extra no manyita ati mundu wothe onoka ri ndikanira wathi nyumba onoke otia kuruta irato kaigwa ona ngirago ndikarute ino ndingiraga kwena teri no ne kore kundu thiaga nayo urahutia ndiyugo nigetha wirwo tiga kuruta uingire tondu ngiramenya waima gwaingira guku tena ndikanira nyita so we should add value na tuhote gwika undu ati uguo wa woiga gutire mundu ungi afford mundu wothe ni aretigira na mundu uria nginya guke gukagitigagira ngai ino ni nguhota gwikira icirato cia mundu ucio urari guku ni nguhota gwika tangania ni nguhota gwika to ucio urari mbere wako. It has made me think about our leadership no tokoria uria wiho tondu tariu of course tariu tukwagire na devolution koguo kwina governors na county igituika tari thirikari nini which in reasons that iyo niyo yari intention no rimwe ba ora mariga the bar is solo kana ona uri urari ona danatiga tondu you see mundu agitiga abatiria gikirori ona we uraingira hau ri ukoragwo kimenya atiriri hena gathiri eho ri ni ithe ya babate tondu ndingigwa mundu ina kogosit niguo riu theici aria ona gutire haria ndiri ni kigitumi tondu most of them mundu ndari hau ni tondu wa I don't know how to put it ndikuga ni tondu wa kwendera we mwene hau ni tondu wa hinya wake uria huthirite na position ciake na connection ciake iria huthirite na position iria we atuagwo ndanathi hau ena intention atiri ndaingira haha ri ona ndai na nginya strategy ndai na strategy ati ndaingira gwambia no na nikio tutura atwara horo wa past mawatho ma micuki anga micuki ndihurukire miaka mingi mithiru no we turageria guco no turamuikia kanuini why are we talking about him tondu gutire mundu ungihotete kumsucceed gutire mundu ungihotete akamukira na gekodo extra ona makiria nginya tukona tukariganirwo ni haria no turacokia maitho that is almost 10 years back ni juariga gwaterere ari na guku rungu niki andu aya maranjuria niki ndagena ya morora cheto tangiona thayo ndu kodageradio ni ngomi oregariura mesuke oregariura ito nduriri mana mundu uria waingira thine wa office iyo nonsense ri ndaramaka na kwasa kamba kagia na kindu gitagwo borrowed power na borrowed power ni njuru muno araruta wira na hinya worio wira godfather ni metagwo godfather ara metagwo ngai baba yani mundu tibe ndari ku nigetha agirie ndari ku nigetha athondeke onoko na ari bururi nikio uracoka na thutha tondu gutire na steps irathio na iguru tiriri andu kamatamakaga ni legacy yao deep down no ikarathiri ndukeyuria tiriri Bishop Ngasha ona tigura ru no tongorie tondu barage ni gutire tongorie tina wira munini ndukeyuria tiriri ndehera hata nonsense ri kana daima hana ta mundu munari ona ndatiga muthuri uyu ri akara azin andu okay na tiandu nie mwenyewe ri ngauga niki ndongereire abotige na andu exactly you yourself mwenyewe ukaira ukaimagara atia ukira andu weke wekire ndui we guthiaga na mbere kindu kia mbere ati we ndwari passion we ndakwira tutuwe haya mbere we ukaga guku nigetha urihwo we uthia wira ini ucio nigetha urihwo mushara kana nigetha nduku ithire ka to ni wirirwo roke ndui hena handu ati no wirwo ati no we ungikorwo wi hau na nikio nginya urona even ona tukiehera nginya ona wira ini ri tarora nginya families mutumia aranegena ate muthuri ni amutiganiire ni amutiganirie ndaonaga gwake ndararara gwake no reke ngurie no nsi atiriri angiko muthuri araingira nyumba akahingwo ni diaper agithie gutugunge kakagwira gicikori hari athi guikara mathumo ma mwana ri acoke anyita mwana waranunga maria ri ndikanira nyita mundu ucio nike kingetuma ruciariririe
nige kingituma rucio eho ndari kundu agugwika no he kaundu ge kumwira he kundu kungingithie ngore mugeka wa white na ndira justify uguo no ni atiriri nonsense tuongerere thogora hau ri add more value to whatever you want igiteithie thini wa muturire waku ako ne muthuri muongerere value seje muthuri muthuri nguo fathi mwikire tu maundu ona kundu kumuhurira ri at least you know what I mean murugire tu irio tuwega te utindokira media munengereire add value ongerera muthuri akurehera muturi te kumunengera gocho munengera kima karugitwo wega. You know, wona muthuri ko hangira muthuri hangira family hangira ciana te utinda toro cine woka ne gutengera migate ndukene na mandathi kana utangigira riko ruge mandathi iko tangigira riko we uruge pancake icio irugagwo add more value to that particular thing eyito moko-ini maku nigetha riri iambia kwiriririo na ndugateta kugo ria urona andu makiambia ati nduramakio ni rigese tari he mutumia tari we mwathuri ne tohoya na ndiko mutumia wakwa ndurenda kumute no nginya ni urege katange guru kandige ito nduriri ndari vari arongerera muturi even thing no gukugucira mundu ndari kindu agite ena mbeca ena kimundu mothe ni umurekereirie no weri mundu ndari value akorwo ni guo nonsense kwi mutumia wina mbeca nyikana wina muthuri mwega muno na mena mbia no nginya nguo eri ekiraga ukariwo ngai no muona nagereirie ni ucio ni mutumia wangania ni ucio ni we ndangigurira tikwigurira tangigurira ndamakaga ndamakaga ndona gucio tari undu ni aiganire ni akinyire sawa no anyita no akariganirwa atiriri no turakura wona ndahingwo ni buremu uria nyamba gucebania nake amba kuguce ngambia kudirikana kiria ndatiga nyumba no anyita ako ni maundu even the very ona tu maundu turia tunini gukiri mundu gikunengera uathi nginya kundu gakora nginya kurona ikombe cia mabati na tikaisa gutari nese kiu ni ndikimwe ya kunyo sayo cio wesama wako aduka na pia itari ni kure cia kaurora ni nyere thei fati kiure aya gikombe giki kifati nonsense ni kiega na tige sari ku ugithambagia na ni githambagio wega na te na guku haha uguo mucuri-ini haha urakora mandathi maguka wanyuite last year you know what I mean no ugikiti atia ni ukiongereire value issue na tigikombe kifati kihana atia you see kigitu waka mucuri haha gataga haha gekonye ni uthambagia hau na gatuthi piki tondu kanyamo kada kedo gatikane kurikia mai kubakirio ura twatanuka o gaikia na ona birika na haria kamunya mwine karaga exactly no nginya wongerera kindu by the way let me tell you tundo tukururi ni twega muno na ni very pleasant no riri twenda kuongererwo value ti ukaone kihuri kina nginya manyeni na ni ndiranyuo curu no sindikana rathi handu ukaria uhetwo mucere ugakaria bembe uigua atari kware tari higa waru maria kwari na ni bembe ya githeri ri urarite ira tondu nduku expectaga bembe thini waki thini wa mucere so ongerera kiria wina kio no githondeke gituke please na kiendeke gukira uria kirari mbere mundu no acenji hendu makoma kana ni ngumu tugiri atiriri put yourself a price tag ikira mucio waku price tag ikira wira waku price tag reke mucio waku ugie na thogora reke mucio waku tugukuagwo wa no ugu reke onawe we mwenyewe ri utie kuonagwo no nonsense kiria twathomaga nakio nonsense kiria giatwandikaga no icimika no kwa uhara ukwa wari prefect kayas meta wo prefect kana nari ndara ndatuika prefect ndatuika exactly reke andu makuona ri makaga ngai ucio ni no ni uria ugarurukite nginya wine roro ibone muini mu wainirie ate nyanyite ni tondu uria ucenjetie andu matiretike niwe wathia ukihuraga ime andu matiretike niwe wekira nguo na nduramakakira kakimwe no riku wiongereire thogora nginya ukambia gwitigirwo ni andu akirathi geku na ni andu arika ria literally ukendia guoya exactly wendie fiu reke magaga kugura no wendie fiu wona maga kugura ri meguthi hau mbere tondu maraga kugura to matingi ku afford wikire price tag utidokigerio ni mundu wothe ti utidoki harukia ngo kihuta ni mundu wothe let them see you mone thogora mone matigatire makihutia matiru thogora ucio wikiritwo hau ni uroretwo maundu macio mothe it is for your eyes only we muyitu no hote kugo uguo are you for your eyes only tondu nonsense muyiretu ucio thia kugaragara na ngai na guku makingira mai-ini itoye atia mekaga ri nowe mudurumi ucio wa muete nowe ungio woyaga ungeka mutwara Hilton na akariha nyumba na ni rucini wanyita
uri ora ngari nere nowe mundurume ucio angithio oe ongi amutware handu hangi na rehe nyumba na murugithiririo njega muno nowe wikora gutondu and the action is okay na kiria kiria kuone kimwe ni kimwe I'm telling you no ni tondu wa thogora ra wikirite no anyita ni thogo tarora ikanga look at the guy mukadere rigite guthikwa ikanga area super metro that guy ikirite value that he became the talk of the town ni ikanga ni wega no ndaroka wira-ini na giko ndaroka wira-ini na akinunga gathigino ndaroka wira-ini gakuo gekunjanite na guku thutha tondu gaticenjagio aroke mundu smart mwega mutheru arugamite ginya andu makarigwo riri no ikanga nonsense no we ikare andu mangeba ko doubtiwe kana nowe no presenter wa kameme kana ne wa CNN no ni uriku wa BBC exactly kana wa BBC we kire value ogerera uria wikaga value program tena yaku mehangire dig deeper you get the point tigate be haha ikire kogwo uguthagwo ne bremu urorete kuria kungi uguthiaga think about it you know haria watu aguthie wira ri ukinyaga thaa cigana aiko wira urahingura thaa igiriri urakinya thaa igiriri tigiti ndagika imwe dokinyetane wambie kwioria ne harathieti ona ne hara wila ni turanaga maundu every other day nigetha tuongerere value nigetha tuongerere wona wagura ngari ri ndukimitunze take care of it ha muthurungi kugurira nginya ng'ombe amirore nginya huti uguo niguo ya wothora ihura moko niki ndongerere ng'ombe o value mugundu ucio waku uri magate wihurite thangari kianda na wi muhonoki you know exactly you add value ongerera mugundu ucio value mucio ucio waku nyumba yo wakirwo nonsense no muthuremire na kuu na kabisa taka ngecuria nyumba we ndungiokona ona ki we nginya giciko nduri wongerera what are you you know add value gitike uri kihana atia we korwo ni wathi waikora kwenderi no ugiikarira wina thayu no nse kundu ngithi na nduikare thi na tikurega tondu na to guikara hau uthi ugacenjie nguo nyondo uria hahana add value to anything in your life with or without money hena kindu ngi maundu mangĩ matakibataraga mbeca tari ko hata njora batara mbeca cigana guthambia nyumba na kuruta makombu webu nonsense ri nyumba kuruta kombu webu na ikenya mukirega igana rimwe ri urabatara mbeca iriku you get the point guthambia thani no kamure wega na wega muga urabatara ki korari indo sinkini rara indo ri urabatara mbeca iriku akiri okwibanga na gutua mato it is personal na nikiri manejuga Facebook maundu magi nonsense ni personal kwiyongerera thogora ni personal kwiyongerera value ni personal ithe no tukuigira indo cio resources ciothe no we mentality ya day no horo wa kwiyongerera thogora we sawa ni uiganire na yo gutura onege na guku comfort ugutura we no wakinyire we gitita kiura kora giti haha ogwo nonsense no wethe banga kana hande waru na ni giti add value thambia giti by the way let me tell you ona tadu in families na atumia ri ona mativa we arabatara kwira muthi na ici ni irabatara guthambio just that muthuri ni go facilitate no wona waikara oguo ona angikone cia guthambithia nduthambithia tondu nducio rumite na kuria na ku thiini waku so maundu mothe marabatara kuongererwo value ona ginya karatu kana everything add value to it wona wamiongerera value ri tababe yuri atire ku waku kuma wokari ciana icio cia kukuma waci ni value riko ciongereire gukire mutumia utangimagara kuokerera mwana wake gakuo ona gakamaga na meri na tikwaga mbeca oyo ucio ni wira wa muthuri no anyita wonage andu acio ni yega mesa wa meginya na ngari no wana twana turaima hau mani ugatu na ndi mwana ndamakaga mwana ni ugara hada mbere nginya na microphone ukihunjia ongerera thogora add more value ongerera thogora nginya okari kona izwo no anyita even in your absence ati kamutagihana tangania kamutagikara itisi kamutagithi kuria kwanga ni murore iga ite ciake tathi urore nyumba ya mugeka uria wikuo you know those are they are personal maundu mangĩ ni personal na ona tigoro ona to magirwara uramo ni kumenyerera indo uri thiko ici maregwatia riri wona mona uguo ati ni ndaturite na depression yaga ni depression ndina it can well it can but before yori na thutha yori who are you know ndeke inde mwiri undu umwe ona mukiuga depression ni tomuwi he mundu ngiuga horo wa depression tumenye ni tukuwi ni gacira wone tega gukirira ndirarura out depression but ndeke andu matige kwigwatia na maundu maria matari depression ni yakwira kuonia giko ketagi kuonio theru
itono ndiraye kuonia ndu gwithamba rike tangi kuonia gwithamba maita matatu bugakiuga gwithamba maita matatu muthenya. I'm not depression. The funny thing about to the negative, they are to the positive. Ni kwenda yambiriria gucenjia tondu riu ni tugicenjirie. Yambiru guthie to the positive tondu ari nonsense. Andu angi ni gwitua maretua na ni aiguire kigodi ona ndoi depression ni kuuga atia ona ndoi stress ni kuuga atia. Ni guthaya. No anyita ni gutha na kwaga kwimenya we no. Tondu number 1 nonsense no ginya nawe baba we menya we u. We who am I? Niye gikone ni ng'ania ri ndiago ne gwekera ngui hano ndiago ne gwekera njuire hano ndiago ne gwekera midire hano ni ndemenya ni personally nyambe ni ndemenya ona ndemenya ri ne gwata agikorwo ni uyu ri then value yakwa go ni guthio no na handi gukira tondu woria ni ndi are we together tondu number 1 tuthirukie nda ringi mora to judge no ri ithu twikaga no ri ithu twi present aga thini wa society, so we need to add our self value na twikire thogora nigetha thogora ucio wonekana ri ukarora thogora uyu ndina guo ri taru nonsense ngiuka handi na muhare uria wa fiu muhare wa giko ri how would you feel ni ukumenya ujamo ndage gacawa gwake nyumba ndage muno ukombera kanyumba ka 50 kana kaikaina gacawa theini so we kire thogora utige kwa fondo nginya ni mirimu ingi itia gukumathana nayo gukumathana na tondu hewe iguru mbaya yaku ni umeambataritie muno tori okuguite the bar is too high ati ona homa ndingikuona ona no ndungirara otari ndungikara gutari fura na no thio kanyo mahehu na guku wage homa we ni we wikirite level riu nayo homa ekona gaka no tu afford. You get the point? Nyamuno Bishop tugikuona atia ni njeta Bishop Ngas namba yako ni 0720 728 722 0720 na social media shakwa TikTok, Facebook na YouTube jetagwo Bishop Ngash thie kuorore kaboneka ni kunumirira. Exactly. Ni gatho muno na twakianjia kiumia wega na mundu no correct at any time by the way it's never too late wika maundu mangi tugitirihira hau ni ndwa mathaa maito okuthi thini wa Kameme TV tabareti ingi ni ya Rikiratha tukiumana mundu gwitwo maina kihumo na we mwiroreri na ageni itwothe na magiko magitugenera na timu itigagira tintwa memerekia wega rigitagethe muhotani witu wa kana harithini wa *283# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ushagura between box number 1 to box number 6 na wakorore muhotani na mundu ogwitwo Marion Warigia no wihotanire ari muhotani witu wa kana. Marion Warigia is our 4th winner haha yakoro ikura na gutongorie ikiumia ikuhe muno tondu muthenya wa Friday ni Good Friday koguo turi hinda-ini riu gukorwo tugikirikanio the reason for the season no ni ngagitwo nonsense mwaro wa ngethe gakwendithia kiumia kiega kina umithio na irathimo cia Ngai tunena muthenya wa rucio Ngai enda gia na muthenya wega na kiumia kiega. Kameme TV muthegi wa ruriri. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira